na tukigira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi ndakwira tugucera mwena wa Laikipia na ti Laikipia yothe tuguthie kundu gwitagwo Nanyuki na thiini wa Nanyuki turugamire wa ndirero itagwo Thigitho Thigitho na kuo niko mugeni witu muthenya wa umuthi umite ritwa riake ni John Miano Ndirango ni muteti mwena ucio na negutariria hihi niki aturehera ku mwena ucio wa Nanyuki tutanamba kumenya maundu maingi megie Nanyuki abotire gwitagwo mwisho wa reri niki regi muno intros gwitagwo mwisho wa reri ni gukorwo hau ni horeri yakinyire mwisho itanya riari ithie Meru no ni yakomeire na ni kundu kwega ndiathire kiambe kamera no ambe geithikaria Nanyuki othe ni ndakugeithia mwiroreri witu kuma kure mwena wa Laikipia County Laikipia East Constituency Thigitho Ward tondu kuu ni kunyumite na muno ikari ahandu hetagwo Sweet Waters tondu hau niho mucii yes thegio muno matanya maku thiini wa county ino ya Laikipia kana thiini wa gicugi kia ubunge kiria uri thiini wa kio ri ni mariko niketuge nie focus yakwa na manifesto yakwa muno makiria ni gukuria itura ritu no tonga na utonga kaige umanaga na mai kuguo nie no nyende muthenya umwe ngetu miano wa mai tondu focus yakwa nene ndrende korwo iri mai ta kuria tumite gwitagwo Sweet Water utire mai no ni kwari na mai ni kuri utonga muno wa mai muingi no nduri urarugurio tondu utonga wa mai wagirwo kurugurio na in terms of boreholes and dams no dams ni ciahanire no guthiaga to in 21st century to try expect yet I don't know manyu my dams so my main focus ne borehole gesho the shikodo ko cirugurio mbere ya gukorwo kihurania giturwa kiria urenda mwena wa Thigitho no nginya gukorwo kuri no tongoria uria urathi na mbere kwa ihinda riri na nituramenya wega thaici andu acio matire marehera thiini wa giturwa kiu na andu acio no meguthi na mbere nginyagia mweri wa kanana tabo tutaririe wega atiriri ni maundu mariku tungiuga nimekitwo guku mwena wa Thigitho kana thiini wa gicugi kia Nanyuki utwire maundu ma nimekitwo ukiaria ma ono ri muteti ugo maya nimekitwo maya hihi ni mumatigaririire okay nike jugi atiriri maundu nimekitwo but the funny thing and the truth of the matter is mamwe marajirie gwiko last month mage majirie gwiko February kuringana ni ati ni ihinda ria uteti kuguo ni maundu nimekitwo tariu tufarani tuitetwo maramu maihuire kou mamwe ti maraganie no muno maria maingi ni matire meko for the last 4 years matirekitwo na andu acio marikuo tariu uria wikuo munewe gati arari guthoma riu ni aramenyire uria maramu citagwo no to expect ati miakena mundu no athie county ya parliament ya county guthi guthoma wira wa guita maramu wira wa gwikirira andu maendeleo ni tondu tutia mutumire ku agathome twamutumire akarute wira riu kurio maria matigaririkite matekikite maria matigarite ni mumaiji ni mariko macio tariu uria ndirauga itura ritu ritire na mai and I expect that within those 4 years tondu borehole muno ile ciri kuria gwitu ri ti borehole turenda cienjwo ni borehole cienjirwo ni muno cienjetwo ni athungu tene muno makiria hindi yo cigitiganirio kuguo ni borehole already hani identified ni hari borehole when we borehole ikienda kwenjwo handu no nginya hamenyeke ni hari borehole ona ingi pipe ciethi no borehole icio tiatukire cia gukinyanira na ingi ni ciarutaga wira but cigitwika vandalized ni kuga ati indo iria ciari hau okorwo ni piping okorwo ni miferethi ni yakonyirwo ikiyo kuguo my main agenda and dina agenda nyingi but for the first 2 years korwo kundu kuu kwagia mai twajitio ro hade town majengo wikuruke Thigitho handu hetagwo Ruai uthi handu hetagwo Baraka wikurukitio uguo Njogu-ini mwena wa Sweet Water mwena wa Mirera kuguo the korwo kwagia mai utongoria uri Thigitho no korwo kioneka mundu uria wiguago mwena ucio wa Nanyuki kwena handu hetagwo Sweet Waters no herikane ni handu hangiko hena mai maingi muno hetagwo Sweet Waters niki hetagwo Sweet Waters tondu tene hende ya muthungu ni okire uria okire uria ikaraga kundu kou
na noe Laikipia ni kundu kwendetwo ni athungu. It is gwiko ni kundu korwo kwi very conducive environment, especially for retirement na for tourism. Kuguo gwetirwo muthungu uria wokire ri mai maria twanyuaga hinde maumaga kirima, tondu kirima kirio hau. In fact ni tathi na ikinya o hau kire gitagwo Mount Kenya. Mai maria maumaga kundu ku mai mari mai matheru muno na mari shama ni mari ka ucukari gakoragwo ho ka muthemba. Riu nikio gwatumire muthungu gena mai mathia very sweet. Kuguo itura riu ugitwo Sweet Waters hau ni horetwo ria kirumire. Ni watwira kwe borehole cienjetwo ni athungu hiria reri yagi akagwo tuge ni matuko macio ciari cigana, na hihi ni ugwiciria ona ciarugurio kana ciariokio ringi ni kuigana aikari a mwena ucio? Uhoro uri wa mani atiriri borehole icio ciari in fact ni iria joy ikundu igithingionanagia ni makiria ma borehole 10. Imwe ni turaruguririe 2 weeks ago na governor wa Laikipia ri hau Joshua Irongo ni aruguririo. Kuguo iria citigarite ni ta kenda iria cifati gukorwo cikirugurio, matangi mathie iguru, mai mahurwo na mai macio no maigane, tondu ta borehole ria twarikirie kuruguria ri ni borehole it is the most high capacity borehole. Niyo ina mai maria maingi muno makiria, ni ta matangi maria onaga utamashukuru matangi tamana. Riu ni borehole ina mai maingi muno, iria citigarite ni ta kenda. Na in fact ona tutifati kweja ona borehole ingi icio ciri kuo ni ciganite, tondu tewe imwe no ihote kuhura mai matura mana. Hari itura ritagwo ria kwa kia Muthaiga, mwena wa kwa Moitosa, itura ria Baraka, itura ria Joguini na itura ria Sweet Water. Borehole ni iganite ikuwe mai maria ikari acio akundu kuu guothe maigane kunyua na kurima. No muno aikari ana nyukire manyuaga mai ma Nawasco ni kuga na Nyuki Water and Sewerage Company. Aikari ana nyuki magenyo mai ma Nawasco ri na mo maya tondu ni mai maria muno ndina fata namo na maria ndenda gukinyira na maria ndirakinyiria ikari ni mai ma kurima, tondu na nyukire ni turi ukunderu wa mbura. Ona iwo ni kuri o miago yaku ri kugu tiuraga na githungu twagwitaga Leeward side aria twagithomete geography. Gwetagwo Leeward side ni kuga atiriri ni mwena uria utari mbura, so we don't receive enough rainfall. Mbura ikoragwo mwena wa Meru. Kugu mai maria ni ndirakinyira muno ni ikaria na nyuki mahote kurima, kumakuria na utonga wa greenhouse, kumafundithia maundu ta macio twari mari ni tugukorwo na utonga. Wadio urenda giturwa kiayo KMCA ya Thigithuri ni wadi igana te ina matura ta maigana? Wadio ina matura makirite matura kenda, tondu yajitio tauni. In fact ikoragwo yatukanite nudu tauni nudu ni Thigithu and then town the other side ni town ward. Kuguo ina matura maingi muno, kuma itura ritagwo Majengo, kuma itura ritagwo Mountain View, ugathi wikurukite Baraka, Heruai, Thigithu, he kundu gwitagwo Sweet Waters, Joguini, Mirera, ni matura maingi muno. Na ni wodi ikoragwo iri nene muno makiria, tondu yajitio tauni igathi ikarigania na mwena uria ngikarigania na Gofeti, gacoke karigania na kundu gwitagwo Segera. Acio nio maneiba na Tigithi. Thank you. No watutari ya thina waku munene ni mai na thina ungi ni farafara, na watwira ari atongoria ria mekuo maronekana hindi mehenya-ini ria kuhingia ciraniro iria hihi meranire, na hihi ni uri wageria kwenjerwo kamenya niki gitumaga atongoria marikia kwamukira itura ici matihotaga gukorwo makihingia ciraniro na ihenya ta uria maugite, ukorwo ucio ni thina umwe ungikunyita ungihitia wa giturwa giki? Ni ndamenya muno makiria, no nike njugi atiriri he mahitia no tigo condemn the constitution area iho, no he no andu matamenyete ati together devolution ire tutiafati gukorwo na the normal councillors, tondu aria makoragwo me councillors ri most aigeo matiari na githomo gikinyaniru, na nikironia nginya constitution irageria kuhitukio ati mundu agethie county agethi parliament ya county no nginya akorwo na githomo fulani, and at that juncture no juge de a fully qualified accountant. Kugu kiria twekire ri na kiria matura maingi to itura ritu ria Thigithu ni twahitukiria andu ringi maturaga mari ma councillors tukimatua ma MCA, na onokorwo tutiahitukirio theri o aria mokire tari crop iyo
todo nitakamumenyera so hede adu matiamenyaga 2013 we were not very sure at who is a member of county assembly no litani tumenyete wira wa county assembly ni wira muno na tuwa ku execute ni wira wa ku oversight ni kugothi kuria bunge wetie indo kana wetie iria etagwo keki ya county igerero metha-ini tukigayana ri ni tutinangie na ninyanire na kayukane na de bunge njugi ati keki ino itu ndiraigana itura ria thingitho kurigana uri hana no ri wathi kuri ukona mundu ndaramenya exactly what is happening aigiona nto iguaga mathiaga bunge matiu ginya wira wa ku oversight ni gwika ati maundu makihitukio amwe ao matikoragwo ginya bunge. Thank you. Matha maitan mainikirire tutaririe kiugo kiuria kia mwisho tu uthire hihi tondu we mutongoria urahonana giturwa thiini wa kiama kia Jubilee tatuhe muikarire wa kiama kia Jubilee kwa ihinda riri hihi ni urona kiama kia Jubilee kire na urito wakio ihinda riri na uhuthire ndagika imwe tuto mathani mathira ndagika imwe ni sawa njugi atiriri nie kiama kia Jubilee ndina mwihoko munene muno thiini wakio na nikio ni ndirahuranira nakio gutiagaga maundu kana ihuhukanio cingiuka cikahana ta ciguthingithia no njuge ati ndina mwihoko na nigaikarite wega nikiigite maratathi nturacokirie riu nituigite otoria oya ati Kenya kire itina nikio gikaga ati kiigaga kuguo kiama nikiigite na njuge twigangare twisawa twitayari guthi nomination nindi kuona thina uriku no gutiagaga andu na kumangihura siasa o cia kugeria kuhura kiama na muno makihura kiama marahura president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni hakwa nderutire ati ngorwa na kiama na ningukua na kiama kiu o ginya hindiria tugathi ithurano cia mweri wa kanana nitonde na confidence nakio na ni nderutire ginya kuhuranira Uhuru Muigai wa Kenyatta kirenya kiu gienda gwa kana mwaki nigagia kana no ni de Jubilee na de na confidence na Jubilee. Regio muno ntogo kwendithiria o uhotani thini wa kihitahitano giaku na hitugo kihoka aikaria mwena wa thingitho ni mekuigwa ritana riaku na makuhe mweke ucio. Thank you very much. Regio ni undu wa kunyitanira na ithui na tutanainikiria twambe tukumenyithia riboti haha ni ati ikundi kimwe kia maafitha a borithi ni kinyitanire na kambuni imwe na kuruguria utungata wa thimu wa kugacirithia ugitiri wa biashara utungata uyu ogutanywo guteithiriria borithi kuhota kurumira biashara cia ahuri biashara guku mucii wa Nairobi kugacirithia ugitiri wacio muno makiria maafitha a borithi nio magukorwo makirumira maundu mothe megie biashara thiini wa utungata uyu wa rugurio. It's going to reach out to so many people who run businesses in an environment that is not secure, and day in, day out, they are subjected to the horrors of being raided. National police, they are the ones who are going to be responding, because of that it can be affordable to all. So, because if we say that we station police officers in every business premise, then it will become untenable. My appeal is to any business entity, any business person, to embrace the new solutions in terms of securing their business enterprises and to ensure that whatever happens in the unforeseen can be mitigated. We in the police department are keen to work with this great initiative to ensure that your business is secure. All I want to wish these companies to come up even with greater technology towards finding common solutions to our problems. ni mutaratara hihi mwega wa rutithio wira uria kwagire ni gukorwo giteithiriria ugitiri wa biashara guku guciwaniro cia muborithi nio maratuikanio marikoragwo makirumirira maundu mothe megie kugitira biashara guku muciwaniro fi tugucokiria ngatho cia mwanya ni nyitaniro waku thiini wa gikunjo gitu kia mohoro kia Inoro miaraho no cihanda thaa imwe cia hwaini ni no gucoka haha ndina mohoro mangi maingi ta uria mahariririo ni andiki aitu a mohoro ugu kwa Inoro TV. Rito riako ni Rose Wangui, dinabere na kwirora Inoro TV.